Mother's Day. Neki uranyururia wa kirumba. Wasogoni wito. Happy International Women's Day. Happy WCW. Yedi etagwa wasuka. Wasogoni. Dabiri itheti ya wasuka. As. Nasi ya karo na aboy etagwa wasogoni. Wasogoni. Kaida heteirie wa kirumba. Niki kioru. Nehetetie goka kameme. Ateka musabura gatete wa isinge ciothe wa kirumba. Kete wa pesa ngare gangaiga. Atuvia karogi. Nienge tuko ndugu wa kirumba ngadi guthie. Njoke kameme. Muona no mundehire o. Stacy ngwekete atia ngweteirie naki. Mama magotire nikete. Na reka kinya ngwendi ndinge gokunya. Eke wasogire ndigane na ndaihu. Sasa nyingine yakwiha. Ndio nyonagia mukonyo Stacy. Taturi arika. Negwetha furana. Na ndingekuria. Wakirumba goka thairio kwenda. Ni wasogoni ndire na uru nawe. Na niwe ni ngwendete muno wasogoni. Na mwakienje koguo niki. Niki twagweka wasogoni witu. Ngai kaitaruta icunje cia 10 kana niki. Warekereria andu aya manyarire. Niki wasogoni. Yani ndugakuone stress we nawe. Nie ndire mumukenu. Niki kioru. Ndokeiro thimu ne gathemba kiroko. Nie ndire mukenu ona hanini. Araiga atia. Ndokeiro thimu ne gathemba kiroko. Akiuga atia. Ajana ati we ni tukurorana. Riu ndakimure nie tinie njugete ewa one time gathemba ni mafani eroreri. Nie ndahitiria ku ni guka kameme. Acha ndwetethie. Na riu ri uratweka atia. Ati kiria ajiri ati athake kundumira nginya andu nie mutumia utari uru na mundu andumire andu akinjuria akindie ndahitiria u acha wani gutire mundu urakuria engaruia niki araiga wanyu munene araiga atia ajiri ati guku ni ati mutheni ria muico tuka kameme ati ndingire mutigire kena nari ndikie nginya wiki njoke tu thiko ithatu tu gathemba karacoka rucio ati karacoka na tikahonu gathemba kotangihana wa kirumba thia wiki igiri na ndatindaga ngiukoka ati korora guikarite gathemba ndacokithirio ngeti-ini ena plasta kanua okire na nginya nguo cia wodi ogetha tu ndakanjigue ndi guku wa kirumba ndahitiria unie ndwititie wasogoni witu ati maninyari aranjoia haria nja maninyari uje una kapua na mutingireke nyana nari kandi gwira muthuri kameme ati wethie no menye mutheni ria muico ati ni one time ni akanja thiko tamaka ati nie ai ati uria kiranyona guku ngangimiriria Maya biria rutani ogua agioka gwakwa ndimuonire hau ndamira ni ikombe ciaku na birika nindiragutigire gathemba ndoka na Kenya ona nduri woka na birika ona ndie ndoka na birika ona ndondaga cai to mwana ucio ni ndindiera kumuno akirumba ati tukate ngukate ndirahire maundu make mothe ndimahimbirio uguo ati mwana we ni age wira macambeki marenda atia macambeki ri magititie gathemba marauga wasogoni 10 bila break riu ndakihitiria unie na ni mafans maranjitia maraiga atia wasogoni 10 bila break gathemba one time kaida otano no ria wewe tagio tari kuo gathemba ni magutire no riwa ni anjuria kigathemba fiu nitukoria nake kaba mugagiuka hamwe saona ekiambia huruke wiki nari igiri Stacy warona atia uhetie uge sanguonie upitise thuno Stacy warona atia wasogoni areke nginya rucio Ndikwenda bara cianyu ukwenda atia Stacy ukwenda atia Stacy ni urakenio ni nie tigakagata ndekuhura ngungihuro ni gathemba ndegucoka no ure araiga kinyia at least rucio ona gathemba kai mutangi mathoro kawira kangina ko no magatheti kana imenyithia cia ikuo nyambe ndikire rio na ningi kirere twana wa kirumba na ena miaka mingi ya kuria ria eni ari tio menyo maraiga gathemba ni one time tumerudi nipatie namba ya laptop hapo
Ajia mahoya nona. na arihite station niguo gekaga niguo live egokinya na kuu rogogo niguo na gekaga ngai ndehingicaga nie ndikurota utuku wa kirumba nie komete uguo nie ndarota ndorio ngai urenda kunduta atia na kiroto giki ati nyonire ati muthuri okatina gicungi nie ndinamenya gicungi ni giake na ndiretora ra gicunga toro riku nie ndiretora hau tu ngomete ndihumbirite uguo ngirio ni rwagi ega kiroto giacoka gioka ati muthuri wira gicungi arauga utatoka orachungu toka kitu changu ndarigwo nie ngeikarire ku nie kuhinguria ritho-ri ndona kairitu gakiendetwo uguo station akiendetwo nie ndihenanagia tumia uri ungi station hetwo cigana nyene kana ngukiongerera Wewe na cigana. nie no ngurehire gacuru na karia Sawa. Tuthie riu ndikura ndikura ringi. namba ciaku ni mwahitia kuma 10,000 nini ndetikira ni murihe ndo kwa ni murihe na kuma 10,000 nginya 5,000 oi andu ni makwendete o ithathatu na gathemba menye kwi mutumia ona makuregaya mena gathemba nie ndimwe hata mkizima tutaongea na nitaongea mimi mwache niongee hiyo kitu initoke Akiongea. achani niongee hapana ndakuajarie na ndatuiria ri gathemba kwi mutumia ahikitie ona ti thibitari ari nicio ndiraheirwo hwaĩ ngai gathemba niki atarakwenda guku gathemba kabiti haya hau thĩinĩ haya kwi mutumia ucio ahikitie na niki atarakwenda guku nduwe ni aguragwo cai umwe agaita ni mimi sinunuliwi andu kuna anyo nginya wa uria ahete milioni muhecimi wa kururia na ndimake tondu riu ri wira ni wira akiri wira na ndeto ni ndeto na ndakira njikarite thi no ri nie nyendete maundu maingi wa gutiri undu utigitie ndungindigitie wetereire o ngai na kuona muthuri ungi na hena dalili cia gathaia mimi niko sorted nie sawa leure nie ndende na stress njuru muno tiga kumaka gutukania iroto icio cia gathemba gutumirwo athuri a kiama ati nganio riu nyingi twaikara ngari ndarigwo kandu mendaga ati ungigocera atia wira wene wa kirumba witu wira wambitio ni mundu ungi wa kiboya wa utua waku ya maregoca Pastor witu ri uyu wa Wantamu ri kwi nyumba ciakagwo ni Archbishop witu ithe wa Ngina niguo etwo ithe wa Ngina Archbishop ucio witu na agitiga aiganisha 15 billion billion ko ate nako Nairobi icio ni wa njeri uratuhe makoragwo nake hakwa haha ati ni tuthame thama twathama tuthie ati kwi nyumba irakirwo Nairobi ko kuretwo atia ndirai kwandikira hwa kuretwo atia kuu mukuru kwa njega nibe ucio ni njengo kwagaga icio takire cia Archbishop ni ciao hai Archbishop niwe wambia tanjira nie nyenda kuheo ndeto Archbishop ta ithe wa Ngina ithe wa Ngina anatwira ma mmenyerere pastor yo mwaru woka tondu ti mwega tukimura wenda thie Paris again warekia wira waku tukima hatutaki kusikia gaka ne gaito gaku adopt tondu ngiate ni gagwiciarira kawiru baro eni tondu tukwenda tutikunoga migongo bure tugikua thara kwina kindu tungiteithia wira nakio wiru baro niwe yo tugisukuma Archbishop mukimwera Archbishop ithe wa Ngina agitwira maya ngai thikiriria ya thuri ndio karitae o Archbishop no akinya kiria muthia Archbishop tukimukaragia ore borogi ona kwi mweri 26 mweri wa 10 2022 niguo Archbishop ambirie project yo nagetha kiria ma contractor ni gwaka magiaka affordable houses ndio icio arafu icio wa afford kila kitu agiaka Pastor Kinoru aroka ira rĩrĩ ira tarigwo atirĩrĩ kimwe kaithĩ kĩrĩa Archbishop ithe wa Ngina
Pastor karaiga atia. Pastor karaiga nä niä ndaka nyåmba irä nyåmba icio na tåtatåkona atä rä icunjä nä twetio må no twäragwo nä getha å rä e nginya gä athä no nginya ambe å ruta cie cia mwaka å cio nä getha Paris ĩthiĩ na development. Alafu Pastor agä å kaiga atä nä ciake Araiga atia. tå kå må twara kå araigire atia. nä ici nä niä njakä te å nä wä ra wa moko makwa Na aracinĩra. na araina Araina atia. Tũiguĩte tamba tige na ũcio ithe wake na harĩa ũrĩ ithuĩ nĩ twahera ti ithuĩ akibicobu ti ithuĩ Mĩtambo-inĩ ithangĩna. ai mĩtambo-inĩ akibicobu ithe wangĩna ta maka ti ithuĩ no pastor nake ti mũũru arĩa mamũrigicĩirie nĩo tuonaga kwĩ mũthuri ikaraga Gĩkũyũ nä kuakäte Gĩkũyũ nona Pastor araigire atia. pastor araigire nä wä ra wa moko makwa na araina rä mboro wa moyo ndathimä ra wä ra wa moko makwa Nake Bishop aciakĩte mweri ũrĩkũ? kä rä mweri 26 wa 10 2022 tåtana må ruma å rä a niä ndä riraga nä kå ruma akibicobu Nĩ mũmũrumire. Mũngĩmwĩra atia. ndå rä å ndå ä thiä nä wathiä å karitaere akibicobu nä å kå rire nä kä una twambia nini rä u kanitha witå å kä hana å guo Mũgĩrĩ mũkũthũkũma nginya kĩhingo-inĩ. ĩni na tå tumumagaria twamwagariaga biå tå kä inaga tacha mali yako utaenda na nä guo Ũkiuma na stress. ndä hau rä kä ro ndakarä te å guo rä nä ndona kaå ndå gä kå njanjambå ra to må thuri å ma ndakuaga ngoro nä ndakwä rire kwä ndawa aronete kayerå atä egwä kä rä rwo nä getha gwe na mä eri 3 Ĩ kweri. aima hau akinä ra nginya må tumia wake gapoemu kega you are my lock lock in the valley you are my flute må thuri å akinä ra må tumia wake må tumia babake agä kena DJ wa Mũnyoro. DJ wa Mũnyoro akä mixi rwembo you are my lock my valley lock no anyita arona tobira a DJ nä ndarema reke njite thank you mami thank you baba amå teithä rä rie nä getha gä tä re bå rå ri irarä aiga niä ndingä ticwo nä må ndå na ndikuaga ngoro to ndä nguru aya mangulu araiga niä ndä nguru ndingä kua ngoro cieci araiga ndä nguru tå rä hau akiuge nguru rä icio ngundi twarigwo nä kå ngundi raima Ngai. kwenda webethie Aya. makarwa nä kwarä na mbara Kũ? karatina Marana atia. må thuri wa nyankanka ena mahacira tå ramenya kå rä a maimä te Marana atia. arakarä te må no mathiko arathiä te iyo athiä rä kä rä a raikarä te rä cia nene rä e hau rä nä harä andå angä å kona mwe nä eyeheria athiä agä kaga å Haya. Haya. ehera må tumia å ngä ehera atigwe ika Ngai. twarigwo nä kä Haya. ithe wa må mbia kä rä a nä kä må reka ithe wa mbimu nona kä gita hau rä tå ronerwo kä ageithania Haya. aiga å yå må tigairä twathomaga nake gaka kä rä kana kanini mathomaga nako kå gaka kä rä kana ka mä eri 6 mathomaga nake kå atä nä niä amwetheire må tumia mwana akä hikera kå Aramenya ndå kuĩte. menya twatuä ria rä kä rä abuatire coka abuata coka no rä andå nä maretha akwä itå rå rä ra Nĩ stress iria ciĩ bũrũri. ciä bå rå ri å yå Jehova. ona andå ingä rä ra na hurå ke wega nä gå buata coka athiä rä wira rä andå a DJ wa Mantam rä wa Mũnyoro rä Haya. nä mararå nganä te amtamchika må tiga må nyite tigana icio kayarekio ngai mulima maestro nä arekio ekå nyitwo haya
Uyu kari jogwa babasi kare kiona gatigite ni anyitwo kunyitwo arathwo ati Tuesday agathie kiria kuku augumania Ngai ni acaguritwo kwa kiria kwa technology ici ciokire riu gutime kwara kurathire riu nie ndi na rä ira gäthumbå na momokanie ndä na pie thikå ici ndiro ya thimå ro å guo aranja rä u erenda rå ya na njä ra wacågå nä å rä a nguonaga na mbaranjinå ra nä twaine tene nä anyendaga ngiuga athuri akuhä rä u nä oä ndarä rå ya tene aranjä ra tondå we wä kanua barabara rä na beba njinå ra aranjä ra we å ka tuä ke rå ya waku rå ya wake ona ndumä te nginya nguo njerå aranyitwo nä kä ungumania nä guo kå ratuä ka ngarigwo atä rä rä mamwana å reyå kä rä ria na koinarä mamå ria matirekiaine må ria njogu kä bakä rumba njä ra nä å kä rä må no akä na Sabina woi ngita ä ro icambu rä må gambo ä gwitå njå nå nwanyita mwana å kä heo gä ake mwakä å ragä ra kä anyitwo nä kå ina atä angaungumania anga nä kä weka akäamba agä butwo kuandä kä two na ngäigua ndä kwambirie kå mwä thå nå rä ra kä rä a keragia ithå ngå gå kå hä ndä ciothe nginya agä thoma mohoro agä thoma nginya atä moroko na kä ngä ria tuä ka å thå ngå keho ngä mwä ra njogu bä nyihie ngai akwambararie ngai athå ra bä ambararie njogu ndaiguire nona rä u ICT andä kwo rä ICT no tå tiä ndå ä yo kå igua tu tå raigua njono atä ICT aranyitwo arerwo we rä u Tuesday å goka Ngai toka ona må ka tå rä ire tå kä hoya nake må gao ä wa njogu etagwatä Sophia tå rä tå kä hoya nake uka njogu kuja usikiza mashtaka wakili wako ndo anakuongea njeta Yesu aona tondä wakili maestro My lord. Article 258 C nä yo ranjä nä subsection nä yugä te ndå ngä buta må ndå wä ra gå toya rathikå tandäroria atä rä rä no nä makå hihinyä te bakä ona agä thua nä kä kä ngä å roria oi my dear pore maestro Murima maestro ukwamba gututhomera mohoro kana gwitikia horo uyu wa wacuguni Kenya be thome mohoro na riu ino ni uguthi nayo ucoke matuike ni mamituanga yeah na ni nguiguire ngathiti-ini cia gatonye ndaigua anga wacuguni ke updated uma ngathiti-ini ya Nation ne gatheti ya Standard ina Standard tobe tuthome mohoro page 11 nonirio ngangambute ni huirubaru ne go gucokeria kiuria kiu ni ukunjokeria ndugabotie my client ndi haha yes I agree ndo wanda kwenda kuga nä ni å njå ria rä niä I am the presenter nä ndä må rå gamä rä ire tuthiete wega good morning thaa 5:15 my darling big brother the one ndukaria ita kå hete rå tha ndä wakiri waku njogu ndugatindä my client ngeithi nä ngereka ngägeithania wacuguni ngeithi peke na ni ndeke rå cio å ke tå kanjane ndä må geithie hani maiko witå yes njogu witå yes rä u ndä ramba gå kwä ra atä rä rä itakå geithä tie arä a marona ndå rahota na wä ra å cio rä gå kå gwitå nä tå kwendete må no tå kwamå kä rä te na ndå hiå na nderemo na cangwe na vigeregere rä u ona nä tå kå ria aine rä ngä rä u tå kuga Stacy, are you ready? Yes. wacogoni witå wä rä ndä client we sawa tå ine hanini ni sawa ina tu wacogoni na tå rorie nä må kwenda må inä rwo rä ngä nä Murima Maestro Murima Maestro anaweza hawezi? Anaweza.
tribal ama sio tribal? You tribal. Ego matina kihewa jiko. Marairo. Agaretwo keep geno. Rewabe umenye. Ithu goko togwetete tukwendete ta bomu. Poe mwire ya wa munyoro iretwo atia. The lock, my lock. We love you like the lock, our lock. Mlima Maestro. Thunderstorm in lane. Mlima Maestro. Wapi wakwenda wakiendanga. Wasikia vibaya na huko. Good morning. I'm very well. You look very nice. I'm blessed. Na one guo wekiraga. Matigecire turekera one cira. One guo twikira guko gwa Kameme. Ona na kiria. Thirari no daya. Ndona ina ya kiri. Etagwo Mothers. Yes. Good morning and good to see you. I am very We love you. Very well. We love you so much. Na ithu ni twe wira waku na ni twe unaweza na twe ni twe niki utaraigwa romance icio ndirakuhecia gikori. Excuse. Wamwira atiriri. We love you. Akauga to God be the glory. I love you too. Yes, I love you. Oh, I love you too. I love you too, Nea Sophia. Your wife. God bless you. God bless you. And to God be the glory. And we appreciate your job. Kuringana na wakiri ucio wako. Ni ndaeheria gicunje kiu gia gukwira back atera. Yes, please. Riu tatwiri atiriri. What's going on, my dear? You are trending on the Standard. Nonire horo page 11 ya ngatheti ya Standard. Na ndaigwa gatonya uringa wega uga mutumia ngoretwo atia auga Michael Jogu Wachira ndaiga oh my that's my Mlima Maestro. Yes. Our own. Gutiri ati boco ikirangitwo. Yes. No kuhana atiriri. Na no wega njuge ndirogo ati ngienda ati njokio ona ndikwenda gucokio tutirenda twi gwa Kameme guku niguo tukenjerwo mbui ndirenda ati njokio no gukiririria kuona bururi witu wina kindu gitwa good governance na kuona bururi witu nduguthi kwi magui kugerera maundu ringi ungiona matagiriire thina munene ri kana hau wonire njititwo kura kwa EACC ri thiini wa EACC kuri ruhonge rwa kwitana ungumania kuu thiini na no kuri ruhonge rwa kurungiriria mitugo na kurora kana ureka maundu na mitugo ire yagiriire riu kuragituika twina uregenyuki wa mitugo ati ni twahitukirie renewal kana ni tweruhirie kandarathi ya CEO na mutaratara uria utagiriire kuu gugagituika ni gukeregenyuka mitugo inyuĩ ni mwahitukirie na mutaratara uria wagiriire ithuĩ twahitukirie bodi ire yothe yetekanirie ire yothe na kuhitukira mutaratara uria wagiriire no he mundu mwareganaga uria ni chairman no riu tondu bodi ikaga maundu na uingi wayo yaiguanira mundu gwitwo waziri mundu gwitwo minister niwe ubati kunengererio uria bodi yaiguanira bodi ni andu aigana bodi ya ICT authority ri abawandiki atandatu ri niyo metagwo independent board directors na ndika atatu marugameire ma PS ngurani ya board directors acio ni andu kenda representing various principal secretaries riu andu acio kenda ri ni monire kwagiriire kweruhia kandarathi ya muthuri ugwitwo CEO Stanley Kamanguya akoretwo agitungata na ihinda riake ria gutungata tamu ya mbere rathira mweri wa kanana no mubatie gutua itua mbere nigetha mungitua mutiramweruhiria ri mukorwo na ihinda ria ku advertise nikyo itua rituagwo mbere riu inyuĩ mugikana uria kwagiriire ithuĩ tugitua itua no chairman wetagwo aretagwo Honorable Silvanus Maritim ni areganire na ithuĩ na keigua ndaiganeire but you are the majority na majority magikihitukia ati ni kweruhiria Mr. Kamanguya na minister nake akirora ihengere ciothe cia watho akiiguithania no horo ucio na gituika satisfied ati ni kwagiriire na ni gwekwo kwagiriire agitheca kirore ucio ni minister riu Kabago wow atheca kirore aya ni andu kenda including the chairman
no igwe chairman ne akiri ate ni araganire koguo mwetikaranirie andu anana no kenda chairman kiumo acio kenda okay andu kenda ni igana mararutirwo bodi-ini ni andu atatu aya angi kenda aya angi matigara atandatu nao kurari na pressure kuri minister afuje bodi ire yothe no rauga wira ni kurema kuruteka kuretherwo aya am reliably informed kuretherwo aya mataihuritie nyama mukuha arakiuga wira ni kurema kuruteka na therefore ni ho haragitwikire no nginya aigana na mathie na ngugiciria marakiona aria hihi makiri na kayo muno hari kuga uria tweka ni kwagiriire ri magikurithio hihi na hihi andu tutananyita hari bodi ino hari ona andu mena kiria na hena umurima wena umurima maestro koria ni urathamara ona ti wena kamugambo actually digiuga ati danyitire Mr Kamagoya ati ni undu aumite kirima ona okoro no wega ona gukurora uguo no ni gukorwo miaka iyo iri na meri iri ndiraikarite kuo ri ni ndironete utenda kazi wake koguo ithuothe ta imagine hari andu acio kenda no ni mugikuyu andu acio othe kuma turingurani cia bururi ni monire kwagiriire gwika renewal no kuri na andu angi mena hinya thirikari-ini marenda kugarurania itua riu manyarare nginya signature ya minister magarurania itua riu na nikio kurethererwo tumaundu uguo ugakora riu ni gwambie kwirwo ati mukarurwa ngakane mwarumirire mitaratara ria yagireire niguo horo ucio kugie na basis ciao ku revoke that renewal so kiria maretha uhoro-ini nginya gutwita EACC ni gwetha basis cia ku revoke that renewal whether basis cia guteaniria kweruhirio kandarathi kwa CEO ucio minister ni ahitukirie horo uyu inyuĩ nĩ mwetĩkĩranĩirie na mũkĩhũthĩra njĩra ya kĩhoto no mũrerwo nĩ EACC mũtinahũthĩra njĩra ya kĩhoto no wĩna problem no horo ũyũ wa Kamagoya chairman nĩ andĩkire marũa kwĩ EACC no rĩu chairman nĩ andĩka marũa kwĩ EACC rĩ augaga atĩ nĩ tũthire na mbere na mũcemanio atĩ onekĩte aũrũgamĩtie no aigua no mũcemanio ndũrũgamagio na kiugo kĩa mũndũ ũmwe ũrũgamagio na vote ya majority koguo nake dawe gugithondeka ati we ni akoretwo aurugamia nikio riu ndu gukorwo andikite complain kou nikio turagitwo guthii kurorania uhoro wa mutaratara ucio no niguga haha muthoni ihinda rira unjuiri ndiaragia na kwigumira kana kuguthuka no nigukwira ni wendire guoya nduri guoya na ni mundu wa kihoto na kihoto na kihoto andu matige na mundu atekuguthuka magiciria ati ena guoya ucio muingi undu uria kuhana ni kugeria turageriru kwagagio nigetha eventually kungigatuika mundu gwitwo CEO ni arivokirwo contract yake utikage mundu kwaria ito ni mwambire kuhandirwo maundu haha na haria na haria no ni undu ukiri na rugari muingi nginya githirikari na ambunge aitu aria maumite murima aria manyitaga mbaru thirikari ngwihoka ni maracuthia horo ucio tondu akorwo ni megwitikira makire Mr CEO ucio akajirwo kandarathi megukorwo maikaretie kiihu gikiria nguku and it will be very unfortunate megukorwo maikaretie kiihu gikiria nguku tondu no aigua bururi wo andu kenda kuma honge ituringurani cia bururi metekane na minister kiona kwagiriire so maundu mau mangi marageria kurehwo ni ndeto cia gwetherera na kuguoyohia andu but it won't pass. Germany ari guku kwa ICT ni wekaga ni kunjuria kiuria kiu tukiherithio acio turambire kuherithia taturi we ni guthamiria rathamirio ruhonge rungi ario muikariri giti etagwo ate chairman uyu etagwo Honorable Sylvanus Maritim umite ku gwiciria umite county ya Kericho Kericho arabara thomirio ruhonge rungi arathamirio ruhonge rungi no ithue twarugameire na uma na kihoto ri ithue turakiamba kuherithio amwe no yarathamirio ruhonge rungi another state corporation akagagie ruru rungi koguo na njira ngwe mundu uri urekera road blocks ri we akahe soft landing aria marathiruga na kihoto ri makahurwo mucamio no akigwa riu aya tatu maragagio ni Michael Njogu Ashira
Asha bodi ile othe kendari gutiri mundu tari na muthenya wa KCC. Okay. No aya tatu ithuire ni ithuire turakiambire kuingatithio. Hena Njogu wa Wachira, hena Mr. Alfred Ngeno, na hena Madam Annette Mutuku. Okay. Ucio Mr. Alfred arakuithio gukorwo ni etekirire gutuika session chair hindi ria cemani ugire ni arugamia ati ni kanja mucemanio na kiumururuka na ithuĩ tukiuga ndanarumirira mutaratara wagireire na kuringana na guidelines cia state corporations tukihota kwamura session chair turikie business of the day. Minister ndari ndona angihota gwika naguo undu ure minister angihota gwika ni ekire wari gutheca kirore na mbere ya thecete kirore ni eheire thiku ciganona guthurima kana mitaratara ĩrĩa yothe yagĩrĩire nĩ yarumirĩirwo gutheca kirore kia CEO uyu ndecire atĩ ũrĩo nĩ eheire thikũ hakuhĩ ithatũ agĩtuĩka akĩnji-satisfy atĩ wĩra ũcio mwaruta nĩ ũrũmĩrĩire nginya watho na kĩhoto. Reke tũnyite wega Minister Kabogori nĩ ahĩtũkirie atĩ wĩra ũcio mwaruta nĩ ũrũmĩrĩire ũma na kĩhoto na agĩtheca kirore gĩa kwamũra CEO ũyũ ũrehete thĩna rĩu. Stanley Kamanguya no body revocagwo no ithuĩ tũtikĩrĩ twakorwo body ithuĩ twĩyo cia mahũa na nĩkĩ ũroria ciũria ta wakiri gũtũũra gũkũ na mawakiri. In fact, I'm going to give you Dr. Adrian Harrison Kinyanjui. I did not expect that question from you. Nĩkũhũthia tatari kũhũthia tawacũgũni no ndũgakĩende kuga atĩ ngũkuĩte ta gathaburia kairio cia ngui ndũkĩende kuga ũguo. Rĩu body ĩrivũkagwo nĩ minister. Koguo o ũyũ minister no ũrarivũkire andũ acio atatũ arĩa nĩ hamwe naniĩ. No, from what I have gotten, and again I say without fear or favor, from what I have gotten nĩ atĩ nĩ gũthinĩkĩrĩrio. Wow. No tũtiara kĩigua maũndũ mau makĩario. No anaigua makĩario. Ndanaigua nĩ gũthinĩkĩrĩrio. Okay. And I fear maybe mĩeri-inĩ yũkĩte, and I don't know whether I say I fear kana njuge I speculate mĩeri-inĩ yũkĩte no ne hihi wathiri ũcio akĩeherio ministry-inĩ ĩyo manengere chiri ũrĩa mangĩenda kũnengera ĩyo no gĩkorwo nĩ mũndũ tũtaroĩ, but ũguo nĩguo kũhana na rĩa for the another time nĩ ngũria na shinikize abunge a Murima arĩa marũgamĩte na thirikari mwareke ũndũ ũcio ũgarũranio na wĩkĩtwo na kĩhoto mũgũkorwo mũikarĩtie kĩihũ gĩkĩrĩa ngũkũ cianyu tondũ nĩwe ũrarĩ kũrĩa thĩinĩ nĩwe ũĩ. Yes. Wow. Yes. No akĩmakia no ũrĩa mũtaratara ũcio aciũria ona ndirĩ ndĩrahinga magũkorwo maikarĩtie kĩihũ kĩrĩa ngũkũ na ũrĩa mũkomi nĩwe ũĩ gũkĩra mũroki nawe ũratũraga kũrĩa. Koguo nĩ kuga he ngũkũ ciĩ kũu irabatarania kũrĩo nĩ taguo. Wow. Tuko pamoja. But nĩ ngagĩthiĩ ndĩna personal lawyer ũrĩa ũrakĩrorania ũhoro ũcio nĩgetha gũtigĩre ndathi kwandĩkithia statement rĩ gũtikĩrĩ na ũhoro wa gũthiĩ oro kwambia kwĩrwo uge maũndũ matarĩ marĩa mwekire. Where ũrathi kwa Tuesday. EACC next week on Tuesday. Na nĩũkwenda tũgagũtwara njĩtĩkĩtie ũkwenda tũgagũtwara ũrĩa nyonaga Wanjĩgĩ matwarwo. We need to even the Bishop, right Bishop JJ Wangũnjiri team kwĩgangara Wacũgũni. Objection. Ndũkahatĩrĩria my client mũno na ciũria rĩngĩ. Ndiramũhatĩrĩria ndĩrenda tũkamũtwara. Nĩũkwenda tũgagũtwara. No, we also need to stand with our own. Mũndũ nĩ oragĩra ikũmbĩ-inĩ nĩgetha ndikaĩgũkerwo atĩ ndapoliticize no kũrĩa angĩ marauga atĩ ndapoliticize kũrĩa marauga atĩ ndĩrapoliticize nĩ ũndũ wa kũingĩria ũhoro wa ambunge a Mũrima macũthĩrĩrie ũhoro ũcio, but truth must be told. No akĩrĩ guo rĩu reka ngamba gũthiĩ na wakiri no ũkĩnyongerere waku gwĩtwo Wacũgũni. Ona ni no ngũtware nĩwe niĩ ndikĩrĩ politician. Ithuĩ tũragũtwara in our own capacity as your sisters, as your brothers, and we love you. Yes. No,
I'll call upon all people of goodwill. Yes. Gutigirira o mundu haria hotaga ikia mugambo wa gutigirira kwina good governance bururi-ini nigetha haria tuona mundu angiugiriria hagagirire ri mundu akaugiriria arongoreirie kuona ni hagagirira na okoro hauma na jama hihi ya heheto kana ya gukigamia fairness igagikorwo igikate ikiumburanio na igithatio. Yes. Koguo ona mugitinde koguo ni muronaga hangiaga guthii uguo no hage na jama ya kuheheta indo cia muingi. Those are possibilities. Ya maundu maria mangicoka mahanike. Ungituika ringi waigeria mundu not because of fairness, wa muigeria tondu uma na muoroto ungi. Wow. Yes. Tondu kiuria kinene ari hihi mundu areyuri ni atiriri murendaga kwa marenda ndakeruhirio mekire u kiu ni kiuria kiro ratigu mundu aratigwo nakio hihi mekire u marongoreirie ki I don't know. I am not imputing any improper motive. No kuga ni kihoto giakwa nginya gwiciria na speculate. Thank you. Asante sana. Riu muthe tutigukireka wa mbewe-ini neke gamuine na Friday kora igukundiro neke gatoine na Friday but tuko pamoja tutakuombea and we love you so much. Ndirari habiru igere wa sogoni tucokererie nigetha riu unjire uria we nawe urona tutigiambia no ndirona my client haha ri Nuwana na ginya tai ici ni cerekagira kuria na to niagurite nguo nyingi muno ndamugurithia nguo nyingi na tuthutire na mohoro to ginya thome na thutire nguo na my clients twambe turihwo nake cia gucokia hathara yake ya thuti ici ciothe na nditwaka ni 80% nake 20%. Riu twarikio nguo ri ni ukwenda ungi kana no Sofia ukwenda tikare ha. Thank you so much. Good morning tuthiete wega mathaa maya wa sogoni tugutindikana nake ta ciamira ni tondu tugitindikana nake na our Stacy right here ni tugucoka twamukire thimu cia Dr. Wanjiku ni wanyita kau ni kuga atia ni gutwira uria macinani mahiana no igwa riu uria we watwira riu tuhingurire thimu citu matiko ngunika acia gitagi no nditego ne okuhoria kuhana gicagi no ne tukimoria to naigwa ndagitari maundu mothe maiko mayaturire mayo makande tuirio raheta makatisia mahenia gikorwo ni watuhe nginya cia murima maestro na no igwa ria ndamwika ka interview ndaigwa ti uhoro wa maheni my god ni uhoro wa na nyambe aririe thu cia mwe wakwa ni ciarahuka stogeretio ni CEO wa one time bote jogu na kufaida wa Kairu nao maraiga wa sogoni ni one time mataiga wa sogoni ataenda nyumbani Thursday asubuhi mapema na nimabia mukiria kwa mathege movement at one time kurudirathie bote maraka uji enjoy maraka gorode kumi bila break na nesiaku tisia mondonge aya nikuroga icio ndaiga no asogoni aya the don ni aracietha muno the don ni ambiarere kana kuiga ni karokire Reke tuene namba cia thimu 0702 966 122 please reke tu concentrate na mawoni na maundu ma mashinani tuigwe kwanyu kuhiana atia tutika divert ohoro ucio turenda kuigwa kwanyu kuhiana atia tondu muthe we niwe Dr. Wanjiku tumwitaga Dr. Darling 0702 966 122 0733 340 101 gerekania na washogoni